After mafans a Kameme FM gũkorwo magĩtagĩ Gatonyo Wambũgua presenter wa ceceni ĩno mũno mũthenya wa ira, rĩu Gatonyo nĩarĩkĩtie kwaria nao nĩ thutha wa kĩgomano kĩrĩa kĩratabanio nĩ President William Ruto hamwe na atangathi a ceceni itiganĩte kuma thingira mũnini wa Iregi wa Sagana. Gĩikaro gĩkĩ kĩrarĩ gĩa gũcokeria mũingĩ wa kĩrĩma ciũria, kuona mũtongoria wa bũrũri ndakoretwo gwa kahinda ka mĩeri 6 acerete mwena wa kĩrĩma kana Mount Kenya region. Aingĩ a mafans nĩ marakorirwo makĩruta mawoni mao ngũrani, makiuga nĩ marendete mũno Gatonyo Wambũgua akorwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ, na tondũ ndararĩ ho rĩu Gatonyo nĩarĩkĩtie kwaria na gũcokeria mafans oro ũndũ ũmwe na Akenya akĩruta mawoni mamwe make. Wa mbere nĩahutĩtie mĩario ĩrĩa president arakiugire atĩ nĩageretie kũhonokia Gachagua o maita matanyihĩire merĩ. Gatonyo akiuga atĩ Gen Z nĩo marũrũnganire mĩrũrũngano mĩnene mũno ĩrĩa yatũmire kũgĩe na delay ya kũ-impeach Gachagua, no ti President William Ruto. Ndeto ĩngĩ President Ruto araugire nĩ atĩ kĩrĩa gĩatũmire maumano na Gachagua nĩ atĩ Gachagua etagia ciringi birioni 10. Gatonyo akiuga we Gachagua nĩaugire aheagwo ciringi birioni 2 nĩguo eherie ũndũ ũrĩa rĩu gũtaramenyekana no ũraria ma ya ũndũ ũyũ no mũthia mano ĩkoimbũka. Oho president nĩakorirwo akiuga atĩ gĩtũmi kĩngĩ gĩa gũtũma Gachagua ahagũrwo nĩ gũkorwo nĩaraharanaga na abithaa anini thirikari-inĩ. Gatonyo akĩruta woni wake na kuga atĩ ndarona kĩu kĩrĩ gĩtũmi kĩiganu kĩa deputy president kũhagũrwo, kuona na William Ruto arĩ deputy president thirikari-inĩ ya Uhuru nĩatũire aharanaga na maabithaa a thirikari, no we ndahagũrirwo kuona Uhuru ndonire kĩu arĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa kũmũ-impeach, koguo na Gachagua gĩkĩ gĩtiarĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa gũkorwo makĩmũhagũra. Oho Ruto nĩarahutirie ciĩgiĩ Ndĩndĩ Nyoro na kũrĩa araugire atĩ nĩ mũrata wake kuona nĩwe ũramũmenta gĩ-siasa. Gatonyo akĩruta woni wake na kuga atĩ ena kĩũria kĩmwe tu kũrĩ Ndĩndĩ Nyoro, kuona hihi no gũkorwo nĩkĩo etire andĩki a mohoro na kũremwo kũmera nĩkĩ ametĩra. Rĩu Gatonyo akĩra Ndĩndĩ Nyoro atĩ nowe ũngĩthereria Akenya na kũmera maya ndeto ĩno, kuona president augĩte nĩ mũrutwo wake. Oho president nĩarokire akiuga atĩ ma MPs nĩo makorirwo makĩhagũra Gachagua, kuona we gũtirĩ handũ acainire ona kana kũnyita itemi. Na woni wa Gatonyo akiuga atĩ nĩonete kwĩ hĩndĩ ĩgakinya MP makuithio mũrigo ũyũ na matigwo gĩthiũrũrĩ-inĩ gĩa gũkorwo nĩo ma-impeachire Gachagua. And this is what Gatonyo said today after William Ruto's interview yesterday at Sagana State House with some media houses. Gachagua angĩhagũrĩtwo mbere atĩ president nĩwamũhonokirie o maita merĩ. No nĩma nĩ kaũndũ ga Gachagua kũhagũrwo, haha hena kaũndũ ga Gachagua kũhagũrwo nĩ kangĩkĩkĩte mbere, kambire kũigwo mũhohio nĩ Gen Z. Koguo no tuge ti president wendaga kũhonokia Gachagua, nĩ Gen Z hĩndĩ ciagĩire mĩrũrũngano maũndũ macio mothe makĩamba kũigwo mũhohio. Magĩcoka kwererwo thutha wa Gen Z, tondũ thutha wa Gen Z maũndũ maya nĩgũiganagĩrĩo Gachagua nĩokire agĩkuruhanio na maũndũ macio ma Gen Z na akĩgĩrwo mũrigo ũcio. Mũbango ũyũ wa kũhagũrwo gwake nĩ ta warĩ oho Gen Z kĩamba kũũrũgamia. Koguo ndiũĩ kana nĩ president waũrũgamĩtie mbere okorwo wakĩrĩ ho mbere tondũ aratwĩrire nĩ maita merĩ, no niĩ nĩ njũĩ Gen Z he handũ makinyire makĩrũgamia ndeto ya kwagũrwo gwa Gachagua. Na president atwĩra kĩũndũ kĩmwe gĩatũmĩte moimano atĩ Gachagua kana ona akĩhagũrwo. Gachagua nganĩatagia birioni 10. Birioni 10. Gachagua nake atwĩraga atĩ eragwo aneo birioni 2 nĩgetha eherere. Nĩguo rĩu tũkĩragwo rĩu haha ũyũ akoigo maũndũ no marĩyumĩria thutha-inĩ, maũndũ matirĩkaga mũno. Wa kerĩ atĩ Gachagua nĩatũraga haranio na abithaa nini, atĩ nĩatũraga arũaga na Ndĩndĩ, akarũa nau, akarũa na Itumbĩ. Ndikuona gĩkĩ gĩtũmi na huya kũhagũrwo. President William Ruto deputy president atũraga haranio na abithaa anini a gĩthirikari, nĩatũraga okanagĩrĩra na okagĩrĩra abithaa arĩa marĩ anini kũmũkĩra andũ ta DCI George Kinoti, nĩatũraga okagĩrĩra ũrĩa warĩ IG wa bũrũri Hilary Mutyambai, ona akahũthĩra ciugo nditũ mũno tondũ nĩahũthĩrĩte ciugo cia ihana tarĩ irumi. No Uhuru Kenyatta ndonire gĩtũmi gĩa kuoya makinya ma kũmũhagũrithia atĩ tondũ nĩararũa na abithaa acio a gĩkĩro gĩathĩ. Koguo ndikuona gĩkĩ atĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa gũtuĩka atĩ Gachagua atĩ tondũ nĩararũaga na Itumbĩ no mũhaka ahagũrwo. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, Ndĩndĩ Nyoro nĩ anagwetirwo tondũ maũndũ marĩa makoretwo meho, no president nĩaroigire atĩ Ndĩndĩ Nyoro nĩ mũrata wake na aroiga nĩ mũrutwo wake na aroiga nĩ kũmũrera aramũrera gĩ-siasa. Nĩ mentor.
eni nä må reri nä kå må rera ramå rera gä ciaca icio tå tigå kä ria hau tondå rä u tå tikiå wega no kä å ria kä rä a ngå ria ndä ndä nyoro no gä kä kana hihi nä kä o wetire andä ki a mohoro å gä kinya handå å kä remwo nä kå mera kä rä a wameteire president aroiga we wä må rutwo wake wa gä ciaca na arakå gathia aroiga wä må ndå mwega na nä må twaranä te thabarä na rä mwe wä må rutwo rä mwe nä å thiaga tondå arutwo arä a mekaga kahinda gä gakohe tondå tå tarakinyanä ra rä u we nä wo gå twä ra å guo na å ririkane andå nä makoretwo makiuga ndä nyoro anga nä ta project ya thirikari Mount Kenya anga nä ta arenda kå handwo nä getha maå ndå ma 2027 hagakorwo hena fallback ndikiå no president aroigire ndä nyoro nä må rutwo wake na nä gake arerera MPs na inyuä må rerirwo å horo wa kå agå ra Gachagua warä wanyu tiwarutwo ona raiga nä ndatia rå rekire signature niä nä kå må honokia ndamå honoketie gå coka gå tuä ka aya nä marenda kå må hagå ra president araikia må rigo kå rä MPs gwiragwo njeci iugaga gå ikä ria ngåri na no ndå ä ka å ndå wega no gagekä ka na rä u nä hä ndä kambä te nene gä gwä kä ka må no we nä moko arethamba niä tä niä nä mwonire signature yakwa hau sio mimi si mimi nä MPs nä ona nä kå honokia ndahonoketie Gachagua aya nä o moigire no må haka ambwo na mwiroreri wakwa uguo niguo maundu makihana guku gwa Kikuyu Hot News TV thie na mbere na subscribe ku like ku share nigetha ugakorwo ri wa mbere kumenya maria marathi na mbere kuhandika guku bururi-ini ona nja ya bururi matanamenyo ni mbere ya nyamenya makorwo makigagaya.